Studio thutha witũ gũkũmenyithia mohoro marĩa mothe tũrĩ namo na mũthenya wa ũmũthĩ ena ndũmĩrĩri ya mwanya ĩrĩa ĩgũkorwo agĩtũhe thĩinĩ wa kĩrĩrĩmbĩ. Njĩtagwo Mũrĩki wa Mũcoki, twambe tũkũmenyithia mohoro marĩa mothe tũrĩ namo. Tũrĩ hamwe na Stanley Kinyanjui arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa ũtaũri na njĩra ya ciĩko. Tũkĩanjĩrĩria, mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩ ahĩtĩte kumbũrania njama ya ũici wa mbeca cia mũingĩ thirikari-inĩ hĩtũku, akiuga nĩ aire ciringi bilioni itanyihĩire 24 thutha wa President Ruto kwanĩrĩrwo ta mũhotani wa gĩthurano kĩa o-president. Gachagua rĩu ugĩte thirikari nĩ ĩkumbũrania maminista arĩa manyitire itemi njama-inĩ ĩno, mbeca iria augĩte ciairwo irĩ mbeca baribari. Wanjikũ wa Kimani nĩ watũhingũrĩra mohoro maitũ ma kĩrĩrĩmbĩ na riboti ĩno. Munini wa President Rigathi Gachagua anyitanĩire na arũmĩrĩri a kanitha wa Jesus Winner Ministry wodi-inĩ ya Roysambu, kaunti ya Nairobi, igongona-inĩ rĩa gũcokia ngatho kũrĩa we na President maheanĩte ciringi mirioni 5 cia kũgũra indo cia kanitha. Rigathi nĩ orotete thirikari hĩtũku ĩrĩa ĩratongoragio nĩ President Uhuru Kenyatta, akiuga matukũ-inĩ ma mũthia nĩ kwarĩ na njama ya ũici wa mabirioni ma mbeca. Pesa yote ya Kenya, in the next few days, I will be releasing details of billions of shillings looted from the public coffers in the last 3 months of the Uhuru administration. Gachagua orotete Uhuru hamwe na maminista matiganĩte gwĩtuĩka nĩ maungumirie mbeca itanyihĩire mirioni 24 hĩndĩ ya cira wa maumĩrĩra ma gĩthurano, na atĩ mũtongoria wa Azimio la Umoja Raila Odinga nĩ gũtindĩkĩrĩrio atindĩkĩrĩirio ambĩke cira nĩguo thirikari hĩtũku yone kamweke ga kungumia. Alisukumwa aweke petition to allow them room wakati ya Supreme Court inasikiza kesi, waibe mali ya Kenya between the time IEBC announced William Ruto as president and the day he was sworn in. They looted more than 24 billion shillings. Gũkĩrĩ ũũ, oigĩte thikũ nini ciũkĩte nĩ ekumbũrania arĩa manyitire itemi njama-inĩ ĩno. Na hiyo kesi walijua hakuna pahali naenda, ilikuwa kesi imewekwa ndio wapore mali waende pale katika police air wing pale Wilson, ndio pesa ilikuwa inaletwa na magunia, inawekwa kwa ndege, inapelekwa kwa mtu nyumbani, inapelekwa kwa mwingine, kwa mwingine. In the next few days nitatangazia Wakenya pesa ilienda kwa nani, kwa nani, kwa nani, kwa nani. Munini wa President oimagarĩtio nĩ ambunge Kiheri kuma gĩtarũ kĩa Mount Kenya na atongoria kaunti ya Nairobi. Mambo ya pombe katika nchi yetu na pia katika mlima imetusumbua sana, naibu wa rais. Tunakuomba ukishikilia hiyo steering. Tuachane na mambo ya hizi spirits ambazo zinakunyiwa, na kama lazima pombe ikunyiwe, ikunyiwe hii pombe ya bia ya chupa. Oho oigĩte thirikari ya Kenya Kwanza nĩ gũtigĩrĩra thogora wa mũtũrĩre ũrĩa ũtindĩkĩte akenya aingĩ nĩ waikũrũka. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani. Gĩikaro-inĩ ono kĩu, mũthenya wa ũmũthĩ mũnini wa President nĩ arĩrĩirie ũhoro wĩgiĩ njohi cia ibango na ndawa cia kũrebia, thĩna ũrĩa wakĩrĩirie mũno gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri. Nĩ tũgũkorwo tũgĩkũrera riboti ĩyo na njĩra ndikĩru mohoro-inĩ maitũ ma Inoro thaa 3 thĩinĩ wa kĩrĩrĩmbĩ. Ũrĩa warĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ ndagĩtarĩ Fred Matiang'i nĩ acokete bũrũri-inĩ thutha wa thabarĩ ya ciumia 2 bũrũri-inĩ wa Ngeretha. Matiang'i acokire ũmũthĩ rũcinĩ, akĩrĩgĩrĩrwo gũgekinya obici-inĩ nene cia DCI mũthenya wa rũciũ tarĩki 24 mweri mũhĩtũku. Matiang'i nĩ orĩtio nĩ rũhonge rwa ũthuthuria ekinya obici-inĩ ciao ahũngwo mahũri igũrũ rĩgiĩ ndeto ciĩgiĩ ũrĩa kwerĩkanaga atĩ kwarĩ na maabithaa mekinyĩtie gwake gũtabania mũngũrũrio kũrĩ tarĩki 8 mweri mũhĩtũku, ta ũrĩa Njenga wa Wambui aratarĩria. Thutha wa ciumia 2 bũrũri-inĩ wa Ngeretha, ũrĩa warĩ minista wa ũgitĩri wa thĩiniĩ ndagĩtarĩ Fred Matiang'i nĩ acokete bũrũri-inĩ kiumia kĩroko, gũkũ akĩamũkĩrwo nĩ bamĩrĩ yake kĩharo-inĩ kĩa JKIA. Matiang'i acokete rĩrĩa akoretwo agĩethanwo nake nĩ rũhonge rwa ũthuthuria DCI, makĩenda kũmũhũnga ũhoro wĩgiĩ riboti cia ũrĩa gũkoretwo gũkĩrĩkana atĩ tarĩki 8 mweri wa 2 nĩ kwarĩ na maobithaa borithi mekinyĩtie gwake gwĩka mũngũrũrio, ndeto ĩrĩa minista wa ũgitĩri ũgitĩri wa thĩinĩ Kithure Kindiki, mũnene wa borithi Japheth Kome na wabici ya ũthuthuria wa ciĩko cia ungumania na ya ũngania wa magoti ĩrĩga gũkana, makiuga gũtirĩ maobithaa o mothe matũmĩtwo mũciĩ kwa Matiang'i. Tariki 15 mweri mũhĩtũku, maobithaa honge itiganĩte cia ũgitĩri nĩmekinyirie kwa Matiang'i magĩethana na mĩkwa ya CCTV kwenjera ũma wa ndeto ĩyo, kũrĩa thutha wa gũbunja mĩrango kũringana na wakiri wake Danstan Omari macokire gũthiĩ na indo itiganĩte, imwe ciacio arĩ macini cia kompyuta. Thutha wa wabici ya DCI gwathana o rĩngĩ tariki 24 mweri mũhĩtũku, Matiang'i ekinyie wabici-inĩ ciao. Kũhĩtũkĩra wakiri wake nĩacokire kuga ndangĩhota gwĩkinyia we mwene amu nĩarĩkĩtie gũthiĩ thabarĩ bũrũri-inĩ wa Ngeretha. Thutha wake gũcoka bũrũri-inĩ, rĩu maitho mothe marorete kana hihi mũthenya wa rũciũ nĩagekinyia wabici-inĩ cia DCI thutha wa ciumia 2 magĩethana nake hatarĩ umithio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wambui. Kũgena kwa arutwo amwe arĩa maumĩte mĩciĩ ĩtehotete itũũra-inĩ rĩa Gĩthũrai 44 gĩcigo-inĩ kĩa Roysambu Nairobi matihotete kũingĩra junior secondary o hamwe na kĩrathi gĩa form 1 makĩria ya mweri ũmwe kuma rĩrĩa arutwo arĩa angĩ manjĩrĩirie gĩthomo. Aciari a ciana ici makiuga matirĩ na mwĩhoko atĩ ciana ciao nĩ igũthiĩ na mbere na gĩthomo kumana na mbeca. Rĩu makoretwo magĩkinya obici-inĩ cia MCA magĩetha ũteithio wa mbeca cia bursary nĩguo ciana ciao ithome. Itũũra-inĩ rĩa Gĩthũrai 44 amwe a aciari arĩa marutaga mawĩra ma cibarũa ta ma kũhũra nguo matikoretwo makĩona mawĩra na ũguo makaga ũhoti wa gũtwara ciana ciao thukuru. Rĩrĩa mathĩna maingĩ tondũ ciana citũ cikarĩte mũciĩ kwa ihinda rĩa ta wiki 3 ũguo. Wazazi ni wengi sana hawajaweza kupeleka watoto shule kwa sababu hawana uwezo wa kifedha. Na Githurai imekuwa ward moja ambayo wazazi wengi wamekuwa na mashida mingi, na ndio uliona hata wakati wa upeanaji wa basari unapata watu wamejaa kwa uwanja kwa sababu hawana ile uwezo. Mamwe ma maũndũ marĩa mamaremereire gũtwara ciana ciao junior secondary o hamwe na form 1 nĩ ta kũgũra uniform, makiuga na thengia wa thirikari kuga nĩ ĩrarũgamĩrĩra bithi kũrĩ mbeca merĩtwo marĩhe ciana ciao itanaingĩra thukuru. Ndĩrabatara uniform na bagi na kĩratũ ahote kũingĩra thukuru. Istoshe kwĩna mbia tũrarĩhio ciringi 4,000 cia irio na tũtirĩ na hinya ũcio. Wĩra wakwa ndutaga wĩra wa kũhũra nguo gĩbarũa gĩakwa ngona ciringi 200 na landlord nĩ anjetereire, koguo ndĩrĩona tũmathĩna, ndirahota gwĩkinyĩria expenses icio. Rĩu thaa ici ndetio 7,500 cia uniform rĩ, njoke njĩtio 8,000 cia cukuru, hau hatirĩ na mathomo ma burĩ. Nĩguo gũteithĩrĩria aciari ao, amwe a arutwo aya maingĩrĩire biacara ya kwendia cuma ngũrũ ona gũtuĩka nĩ ũndũ ũramanĩkĩra ũgwati na mũno gwĩkora maũndũ-inĩ ta airĩtu kuoha nda tene ona kana kũgwa ngeni-inĩ cia arĩa matarĩ na mĩgendere mĩrũngĩrĩru. MCA wa Gĩthũrai arauga wabici yake ndĩrĩ na ũhoti wa gũteithĩrĩria arutwo aya othe arĩa mokĩte gwetha ũteithio, na ũguo akahoya wabici ya mũmbunge kũingĩrĩra ũhoro ũyũ. Primary peke yake ni watoto 275, secondary ni watoto 65 65. Sasa unaona kama mzazi hajapeleka mtoto shule hadi saa hii, unaona ni mzazi amefika mwisho. Na wana expect juu Mwangi alikuwa anawasaidia, kama hayuko MCA sasa yako MCA awasaidie, lakini unaona watoto si wawezi wote, ni wengi sana. Ihoya rĩrĩa rĩikĩtio mathukuru-inĩ nĩ kũreka arutwo aya mathiĩ na mbere magathome. Ihoya rĩrĩa rĩikĩtio mathukuru-inĩ nĩ kũreka arutwo aya magathome ona wakorwo matarĩ na uniformu, nayo thirikari ĩkorio ĩteithĩrĩrie kuongerera irathi thukuru-inĩ wa secondary wa Gĩthũrai ũrĩa ũiyũrĩte ũndũ ũtangĩhota kuoya arutwo makĩria. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Tũkĩrĩ ũteti rĩu kũrĩa atongoria a gĩtarũ gĩa gatagatĩ ga bũrũri mokereire itanya rĩa mũrũrũngano wa mũng'ethanĩro wa kũregana na ũtongoria wa thirikari ĩrĩa ĩrathana, makiuga kĩmera gĩa ũteti nĩ gĩathirire na kĩrĩa mũingĩ ũrabatara rĩu nĩ ũtungata. Oho mahinyĩrĩirie atĩ gũtirĩ na njatũkano oro ciothe harĩ ũrũmwe wa atongoria a kĩrĩma na atĩ marĩ thutha wa ũtongoria wa president na mũnini wake Rigathĩ Gachagua. Atongoria marĩtie ihinda igongona rĩa gũcokia ngatho rĩa MCA wa Shinga Kĩrũga Thuku thĩinĩ wa kaũntĩ ya Nyĩrĩ, kũrĩa Martin Mũnene atinda na gũtũharĩria riboti ĩno. Igongona-inĩ rĩa gũcokia ngatho rĩa MCA wa Chinga Kĩrũga Thuku cukuru-inĩ wa Ngarũ mwena wa Chinga, atongoria arĩa mahumbĩte igongona rĩrĩ riri matongoretio nĩ gavana wa Nyĩrĩ Mutahi Kahiga na mũrunawe wa Laikipia Joshua Irũngũ, makiuga ta gĩtarũ gĩa gatagatĩ marĩ thutha wa president na mũnini wake, na kuongerera atĩ hĩndĩ ya kambeini nĩ thiru, nĩ hĩndĩ ya wĩra. Tukiwa hapa sisi wana UDA na wana Kenya Kwanza tuko nyuma ya wale wawili viongozi wetu. Rekei tunyitire atongoria acio aitũ, rekei tumanyitire na mahoya matutungate. Atongoria aya nĩ mokĩrĩire ikinya rĩa mũng'ethanĩro kwarĩra mũrũrũngano wa gũtetia ũtongoria wa thirikari, makiuga ihinda rĩa ũteti nĩ rĩathirire. Tũgĩcoka tũgĩthurwo, niĩ ngĩrĩ haha thĩ nake na hau hangĩ ngoma agĩcoka agĩũka akĩhuria kanini witũ. Rĩu tũrĩa Mwathani nĩ wega nĩguo tũcokeria kanini witũ. Tũkũnyitanĩra hamwe tũgĩcoka tũkiuga kĩrĩma gũtirĩ hĩndĩ tũkang'ethanĩra rĩngĩ. Na ithuĩ tũrĩ Jubilee nĩ tũrauga categorically atĩ ndeto icio cia maandamano ithuĩ tũtiraciĩtĩkĩra ona hanini. Manyitĩrĩire atĩ mũtongoria wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ nĩ mũnini wa president Rigathĩ wa Gachagua na gũtirĩ njatũkano o ciothe uge-inĩ wa kĩrĩma. Na Rigathĩ wa Gachagua nĩ araugire the only thing that he wants is to ensure that he empowers the community ya gũkũ Mount Kenya, kahũa iria na macani karĩhwo wega, na akauga we angĩtiga andũ magĩa kanyamũ mũhuko nĩ aiganĩra. Gũtirĩ mũtongoria ũngĩ ũitĩrĩirio maguta thĩinĩ wa kĩrĩma tiga Rigathĩ wa Gachagua, na hau nĩho tũrĩ. Kwa rais wetu ambaye tunampenda, ambaye tunamheshimu, nyakati zake zimeisha. Hakuna kitu kingine Kenya anaweza pewa, pengine apewe Afrika. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene. Tukiuma kũu Nyĩrĩ tũkwamba tũikĩrie wona twacokereria twĩna riboti makĩria. Nĩtwacokereria anyiti itemi harĩ ũhoro wĩgiĩ marĩa matũrigicĩirie thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia nĩ matarĩirie kĩgirĩko gĩa ũthũkangia wa njũĩ mwena wa Nanyuki. Ndeto ĩrĩa ĩigĩte ũgwati-inĩ arĩa mehokaga maĩ ma njũĩ ici kĩanda gĩacio, makĩaria hĩndĩ ya mĩhang'o ya ũtheria wa njũĩ mwena wa Nanyuki na Likie, kũrĩa monganĩtie tani 20 cia gĩko kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩteo njũĩ-inĩ. Maabitha aya a kũramata ũhũthĩri wa maĩ na nginya mũnini wa mũrũgamĩrĩri mũnene rũnyanjara-inĩ rwa Aberdare National Park Elema Hapisha nĩ matarĩirie bata wa kũnyitanĩra na kũnina gĩtango gĩkĩ gĩa gĩko njũĩ-inĩ itiganĩte. Tũrĩa Julius Karĩithi wa mũnene aratarĩria. Makĩaria marĩ mĩhang'o-inĩ ya gũtheria njũĩ mwena wa Nanyuki na Rikie kaunti-inĩ ya Laikipia, anyiti itemi ũhoro-inĩ wĩgiĩ kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie nĩ matarĩirie ũgwati wa ũthũkangia wa njũĩ na gĩko ũrĩa ũgomeire njũĩ nyingĩ cia Laikipia. Mũnini wa mũrũgamĩrĩri mũnene rũnyanjara-inĩ rwa Aberdare Elema Hapishi arauga mũtũrĩre wa nyamũ cia gĩthaka onaguo no ũiguĩtwo ũgwati-inĩ nĩ ũthũkangia wa njũĩ ici. We are depending on these rivers for water for domestic, water for our wildlife, water for our economic production. So we are simply telling the people of Laikipia County, let's partner, as the theme says, partner for partnership for wildlife. Gĩko gĩa tani itanyihĩire 20 nĩ kĩũnganĩtio kuma njũĩ-inĩ ici. Anyiti itemi makiuga nĩ kĩonereria kĩa ũgwati ũrĩa ũkirĩte njũĩ-inĩ ona thengia ya bũrũri kũgũmĩrwo nĩ kĩmera kĩa ng'aragu na wagi wa maĩ. Morĩtie thirikari ya kaunti kwambĩka mũngũrũrio wa kwĩtana na arĩa makĩte hakuhĩ na njũĩ, makiuga maya gũkorwo nĩo macangĩire hanene harĩ ũthũkangia wa njũĩ ici. We have managed to clean our two rivers and we have managed to recover 20 tons of solid waste. We have got people who have built on the riparian land permanent houses. I ask the county government, because the land sector is under you, please revoke those also, so that you can be able to maintain the riparian land in this county or along these two rivers. Mũingĩ nĩ ũrĩtio wĩkĩrĩre ũhandi wa mĩtĩ na gũteanĩria mũtugo wa kũrĩithĩria mahiũ hakuhĩ na ihumo cia maĩ, kuona nĩ ũcangagĩra hanene harĩ ũthũkangia wa njũĩ na marĩa macirigicĩirie. Proper disposal of waste should start at a household level to ensure to see to it that the entire ecosystem is well protected and kept clean. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Kariithi wa Munene. Thirikari nĩ ĩrĩire arĩmi bataraitha ya thogora wa thĩ mĩeri 6 kuma rĩu ĩrĩa ĩrorete gwĩtio kuma bũrũri tũrĩgainĩ wa Tanzania. Minista wa ũrĩmi Mithika Linturi arĩtie arĩ kanitha-inĩ wa Gatoreki wa Athi gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Igembe ya mũhuro thĩinĩ wa kaũntĩ ya Meru igongona-inĩ rĩa gũcokia ngatho rĩrĩa rĩgũtongoragio nĩ mũtumia wa President Rachel Ruto. Maureen Wanduati nĩ aratarĩria. Akĩaria igongona-inĩ rĩa gũcokia ngatho kanitha-inĩ wa Gatoreki wa Athi gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Igembe ya mũhuro kaũntĩ-inĩ ya Meru, Minista wa ũrĩmi Mithika Linturi augĩte nĩ egũikũrũkĩria arĩmi thogora wa bataraitha ũrĩa thaa ici ũrauma 3,500 na itakuwa imeteremuka zaidi ya chini ya ile 3,500 ambaye mnalipa kwa ile mpango tulionao. Augĩte bataraitha ĩno ĩrĩa ĩrauma bũrũri wa Tanzania nĩ ĩhĩtũkĩtio nĩ rũhonge rwa kũrora wagĩrĩru wa indo rwa KEBS. Wakati rais alinituma kule Dodoma kule Tanzania, nikaenda nimeongea na serikali wa kule, fertilizer tumechukua tumeifikisha kwa KEBS na kwingine, na jana nimepata ripoti imepita. Agikenera igongona rĩrĩ mũtumia wa President Rachel Ruto nĩikĩtie rĩtana kũrĩa Kenya gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie nĩguo gwĩthema na ũgarũrũku mũũru wa rĩera ũrĩa ũhatĩkĩte ũrĩmi na marĩa matũrigicĩirie na njĩra nene ũgacũngĩrĩria kũrehe ng'aragu. Kwa hivyo watu wa Meru County tuweze kupanda miti, ili pia tukipanda miti hapa, na mimi nimetembea nimekuja na nikaona kwamba mko na forest mzuri sana, tuweze kulinda hizo misitu ambazo tuko nazo. Arĩmi matirĩire maitho mao na igũrũ meregereire atĩ mbura ya mweri wa ĩna nĩ ĩkũriũkia mwĩhoko wao ona gũtuĩka ĩrathĩrĩrwo gũkorwo ĩrĩ nini. Ngĩribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithĩra wa Ndwati. Twacokereria ũrĩa warĩ mũtongoria wa rũhonge rwa ũthuthuria ũĩkaine ta Joseph Kamau augĩte atĩ ya Kenya no nginya mahĩmbĩrie ũtaaramu wa ũkinyanĩria wa ũgima wa mwĩrĩ wa meciria itemi-inĩ rĩa kũnina ngero cia magigi iria ikoretwo igĩtabanio mahinda kwa mahinda gũkũ bũrũri-inĩ. Akĩruta ũtarani wa gĩthomo kĩgiĩ ũkinyanĩru wa meciria kũrĩ andũ ethĩ nikio mũthingi kana ugĩte nikio mũthingi wa gũtaũkĩrwo nĩ mathĩna marĩa maracũngĩrĩria andũ aingĩ gũkũ bũrũri-inĩ gũkorwo thĩinĩ wa mawaganu matiganĩte ta ũrĩa Wawerũ wa Nyambura aratarĩria kuma Kĩriko. Arutwo a thukuru wa sekondari wa airĩtu wa Our Lady of Fatima Kĩriko mwena wa Gatũndũ ya rũgongo kaũntĩ-inĩ ya Kiambu matugĩtwo na mweke wa mwanya wa gũkundio kĩrĩra gĩa kũgitĩra meciria nĩ ũrĩa warĩ mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa ũthuthuria Joseph Kamau, no ũtaarani-inĩ wake ahũthĩrĩte ũgĩ wa mabuku na ũtungata wa ihinda iraya rũhonge-inĩ rwa borithi gũtarĩria arutwo aya njĩra ya kũgitĩra meciria mao. You take note of everything. That you are not just a receiver, that you are also cooperating with the environment. Kamau augĩte atĩ gũtangĩkĩra meciria ma ciana cirĩ nini nĩ gĩthomo kĩrĩa kĩagĩrĩire kũhĩmbĩrio nĩ aciari, arutani na mũndũ o wothe ũkuruhanaga na mwana nĩguo meciria ma gũthugunda waganu mahana ta maraingĩra kũrĩ mwana makamenyekana tene na magetherwo kĩhonia. Ũrĩa mũno ingĩenda nĩ ciana ta ici ciĩrigĩrĩrie kũingĩra na maũndũ ma borithi, maũndũ ma kũnyitwo, maũndũ ma gwĩka maũndũ, maikare memenyereire mũno, na nĩguo rĩu magĩkũra na ũrĩa marathoma mamenyage atĩ mena life yao nĩ nene mũno, nĩguo matigeka maũndũ ma gũtũma mahĩngĩcane na borithi. Tondũ ciana ici citũ ciũraga mũno nĩ ũndũ wa kwaga gũtarwo, no mwana angĩtarwo arĩ mũnini ũtari ũcio ndũngiuma kĩongo-inĩ gĩake, na angĩtarwo arĩ mũnini tarĩu tũngĩmatara marĩ thukuru magĩcoka kuma thukuru magũtuĩka very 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 good citizens na tũma encourage to achieve their goals. One of the factors itũmaga mũndũ eke criminal activities nĩ stress, na nĩyo tũrathiĩ everywhere na harĩa tuona opportunity ya kwarĩria andũ anini tũkamera ũhoro wa stress na tũkamera no it cause criminal activities. Ona rũhonge-inĩ rwa borithi Kamau endekithĩtie gĩthomo kĩa meciria gĩkĩrĩrwo na kinyi nĩguo maabithaa mataũkĩrwo nĩ njĩra cia kwĩgitĩra na kũgitĩra ohwo kumana na mĩrimũ ya ihoru na ũritũ wa meciria rĩrĩ ngero nyingĩ kambĩ-inĩ cia borithi ikoretwo igĩkuruhanio na thĩna ũyũ. But really my wish would be that within the police curriculum There will be psychological courses taught by the police on daily basis, that they are taught something really to be hammered on, that psychology is significant. But today, in today's world, without understanding psychology and understanding behavior, you are not going to be able to deal with anyone. Even when you are dealing with members of the public, even with your suspects, you need to understand their behavior. You need to understand why they have done what they have done. If you understand that, you'll be able to handle it. Kamau ũrĩa arĩkia ũtungata wa borithi mwaka-inĩ wa 2006 acokire thukuru gũthoma masters ya meciria na ĩngĩ ya mwĩcirĩrie wa ekinaĩ bũrũri-inĩ wa Amerika. Augĩte atĩ ithenya rĩrĩa rĩkoretwo bũrũri-inĩ nĩ ũrĩa gĩthomo kĩa meciria na ũkinyanĩria gĩkoretwo gĩkĩhũthĩrĩrio, na koguo ti Akenya aingĩ moĩ njĩra cia kũng'ethanĩra na maũndũ marĩa moimanaga na ngoro kwaga thayũ, na wona maũndũ mamĩritũhĩra marĩkagĩrĩra na kũgera na ngero handũ ha gwetha njĩra ingĩ cia kũhonia meciria. There's nothing which makes the public happier than that, that we are communicating. Communication is significant. We must communicate with the public and tell them we are here for you. We are here for you. And whatever has happened to you, I'm going to deal with it. And I want them to go home knowing, yes, someone is dealing with my problem. Anyitĩrĩire atĩ we nĩ barothi wa gũtindĩka gwĩtĩkĩrĩka kwa gĩthomo kĩa meciria, wĩra ũrĩa arenda kũwambĩrĩria na andũ ethĩ na aruti a Gatũndũ. Augĩte mwĩhoko wake nĩ kũũtambia Kenya handũ yarũma. Ngĩribotera Inooro TV kuma mwena wa Kĩriko, Gatũndũ ya Rũgongo, kaũntĩ-inĩ ya Kĩambu, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Riboti ĩyo kuma mwena wa Gatũndũ nĩyo tũkũrĩkia nayo mohoro maitũ ma kĩrĩrĩmbĩ ma ithaa rĩrĩ, nĩgetha tũgũtige moko-inĩ mega ma Francis Gacuri. Ũmũthĩ arĩ hamwe na ageni erĩ. Wa mbere nĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Kimani Ichung'wa, nowe mũmbunge wa Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu, na Kanini Kega nĩ mũmbunge thĩinĩ wa ngwatanĩro ya mbunge ya mabũrũri ma Afrika ya irathĩro IALA, na gũkorwo magĩtereta ciĩgiĩ ũteti na nginya ngwatanĩro ya mabũrũri ma Afrika ya irathĩro. Tũcemanie rĩngĩ wona cihanda thaa 3 tũrĩ hamwe na Stanley Kinyanjui, na nĩ njĩtagwo Mũrũki wa Mũcoki.